Ngwenda kũhe madam ũyũ ndagĩka ĩmwe tu. Nĩndĩramenya thaa ici tũikarĩire mathaa ma reverend, no nĩ wega kuonanagia ũrĩa Ngai areka. Ithe tiguo? Ithe tiguo andũ a Ngai? Tondũ ihinda rĩa mũndũ rĩakinya, ĩra ũcio ũngĩ nĩ rĩaku rĩakinya, nĩ rĩakinya. Mwĩre wega, rĩaku rĩakinya rĩreka atĩa? Rĩakinya. Ingĩakũhoya Hira mũke haha tondũ we nĩwe ũhũthĩkĩte gũteithia andũ aya, ũma introduce. God is good and all the time. Niĩ ndĩ mwega, njĩtagwo Hiram kana ithe wa Peter. Aciĩ mũtumia ũyũ twacemanirie nake mwaka mũhĩtũku ena kana gaka karwaru. Mama nĩ maũndũ marĩa twĩkaga na Reverend weekdays ma kameme. Karĩ karwaru ngoro na ngwĩciria nĩ egũgĩtarĩrio hanini harĩa tũkarutĩte. Ngai amũrathime. Mwathani agocwo. Praise God. Nĩ honokete, Kristo nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Niĩ ndĩna gĩkeno kĩnene mũno, ona ndiũ ingĩhota gũtarĩria atĩa. Nĩ ngiĩkĩte na mwana ũyũ etagwo Cecilia Wambui, na nĩ ndathiũrũrũkĩte mũno mĩaka ĩna itarĩ mũndũ ũngĩhota kũndeithia. Mwathani agocwo. No one day, one a time, Ngai nĩ atemire njĩra. Nĩ ndethire Reverend na Ngai akĩringa kĩama through Hiram na Reverend Ben makĩhonokeria mwana. Gũtirĩ thibitarĩ itathiĩte, ndathiĩte kila mahali. Gũtirĩ mũndũ itahoete ũteithio, nginya nĩ hakinyĩte handũ nganjia kuonanĩrĩrio. No rĩrĩa ndakaire Reverend Ben okire immediately effect. Mwana ũyũ atarĩirwo ihinda rĩa gũtũra muoyo, nderetwo akinyia mĩaka ĩna. Akinyia mĩaka ĩna ndiganĩrwo nĩ mwana. Arĩ na marima merĩ ma ngoro na mĩkiha yake nĩ yahĩngĩcanĩte. Mũkiha wa thakame watwaraga rĩera, mũkiha wa rĩera watwaraga thakame. Mwathani agocwo. Rĩrĩa ndakaire Reverend Ben, Reverend nĩ mokire gwakwa mena Hiram. No he kiugo Reverend Ben aririe itakariganĩrwo nginya ũmũthĩ. Anjĩrire atĩrĩrĩ, mwana ũyũ ndegũkua. Mwathani agocwo. Na ningĩmwĩra rĩrĩa mwana ũyũ akahona, harĩa ũgakorwo Reverend, nĩngoka gũcokia ngatho. Nĩ twathire India mweri wa ĩrĩ, mweri 8. Twathiĩ tũkĩnina one month. Twathiĩte ciana 10 Kenyans. No wĩtĩkie nĩ kũrĩ Ngai wa Reverend Ben. Mwana ũyũ nowe wacokire muoyo. Acio angĩ marĩhagĩrwo nginya overcharge ya ndege makue simba. Ndakinya mũciĩ niĩ ona ndiahotaga gũikara thĩ. He mũtumia twathiĩte tũkamenyana nake arĩ mũrata tu. Anjĩrire nyina Cecilia, ndira imagine ingĩcoka ndege-inĩ, nĩ ndĩhĩte ndege gĩtĩ na mwana wakwa egũcoka rungu airatathi, na nĩ ndarĩhĩire mwana wakwa gĩtĩ. Atĩ ngũcoka gũthiĩ kũmũthika. Mũtumia ũcio agĩire pressure hau hau. Ngĩmwĩra Ngai waku arokũririkana. Niĩ pastor, Reverend Ben. Niĩ ndiũĩ ingiuga atĩa. Nĩngegetio nĩ mawĩko maku. Arĩa monaga ta ũtahũthĩkaga nĩ Ngai, ũkamohagĩra. Arĩa monaga ta ũtaragĩrio nĩ Ngai, ũkamohagĩra. Ndũgatindage ũkĩmakua. Ngai agũtũrie muoyo. Ithenya rĩa mwana ũyũ anjĩrire kiugo kĩmwe. Atĩ ndĩna ma ndoka gũcangithĩria Cecilia. Na ndĩna ma nĩ agacoka muoyo. Mwana ũyũ nĩ ararĩ acoke India. No ndagĩtarĩ anjĩrire ngũmũthondeka rita rĩmwe. Tondũ nĩ agĩte njĩra ya ũrĩa angĩthinga marima merĩ na gũthũkia mũno rĩmwe rĩarĩ mahũri-inĩ irima rĩmwe. Na harĩa rĩarĩ rĩarĩ handũ riski mũno gũtuma kana gũthondeka rĩarĩ stress. Akĩnjĩra no ndĩmũcokirie rĩngĩ. Ngĩmwĩra ndagũthaitha tu ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo. Thondekera tu mwana ahone tu. Mwathani agocwo. Nĩ ageririe ũrĩa wothe angĩhota, agĩkinya akĩingĩrio theatre. Mũthenya ũrĩa aingĩririo theatre, nĩ manjĩrire ekũnina thikũ ithano ICU. Mũthenya ũrĩa aingĩririo theatre, akĩnjĩra agĩkinyia thikũ icio ithano ICU, no akĩnjĩra ndagĩtarĩ no atobore theatre, no agĩkinya thikũ ithano ICU no age kũtobora. Akĩnjĩra ndathiĩ na mwana ũyũ theatre atobora theatre, akinya ICU ndũgagoce mũno, ũthiĩ na mbere na kũhoya, nĩ gũkorwo twamũruta kĩrĩa ventilator ĩrĩa agũteithĩrĩria ngoro, mwana ũyũ no ahote, no aremwo nĩ kũhũra ngoro ĩyo ĩ wiki peke yake. Akĩnjĩra he thikũ ithano ũthiĩ na mbere na kũhoya, na nĩ ũĩ arĩa nĩ Ahindians matiũĩ kũhoya, no ũrĩa twarĩ nake nĩ mũkristiano. Akĩnjĩra ũthiĩ na mbere na kũhoya. Rĩrĩa niĩ ndarĩ wondi mwana ũcio ICU, ndaugaga Ngai wa Hiramu na Ngai wa Reverend Ben nĩwe ndĩrenda kuona. Reverend ndangĩũka kũnjangithĩria mbeca, na nĩ ndagĩte mbeca. Mwathani ũtarĩ na purpose atĩ mwana ũyũ nĩ ekũhona. Mwathani agocwo. Ngai ũcio nĩ ahotanĩire arutwo ventilator thikũ ya gatano, mwana ũyũ nĩ aremirwo nĩ kũhũra ngoro ĩ wiki peke yake. Aremwo nĩ kũhũra ngoro, ndagĩtarĩ akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra thiĩ. Magĩtana mandagĩtarĩ maingĩ, akĩremwo nĩ kũhuhia biũ. Ĩkĩbidi rĩu mamũcokie ventilator. Gũkiuga nĩ gũkinya thaa kenda, nĩ ndathiĩte rumu na ngarĩrĩra Ngai. Gũkiuga nĩ gũkinya thaa kenda, makĩona rĩu no mamũrute ventilator nĩgetha mone ũrĩa ngoro ĩkũ behave. Nĩ arutirwo ventilator na ngoro ĩgĩkorwo ĩ sawa. Nĩ ndĩrenda ndĩmuonie ũrĩa atemirwo kahiũ. Mwathani agocwo. Amen. Reverend, Ngai akũrathime. Ngai agũtũrie muoyo nginya ciana ciaku. Ndũkanage. Ciana ciaku itikanarware. Citikanakome wodi. Ngai agwĩkage maũndũ mega. Nĩngũtũrĩra Ngai waku. Amen. Amen. Nĩtũhũre Jesũ witũ rũhĩ. Thiĩ harĩa he Reverend ũmũtwarĩre ngũkũ ĩyo. Thiĩ o harĩa ũmũtwarĩre. Okay. In front of you is JCM. So sit down, relax, put a banana smile on your face and enjoy. Praise God. Praise God again. My name is Rahab Waithera. I am in grade 6, ready to present my sister's story. Thank you, Reverend Ben. We appreciate you for what you did to my sister. We called you and you came immediately to help my sister to raise money for her treatment in India. You did that in one heart, not in two hearts. Now my sister is treated and she is well. Thank you for your well doings to my sister. When I saw my sister, I remembered all your well doings. May you live long. May God bless you. I pray for you and your kids, your family, and you will not be sick. May God protect you. We are so happy in our family and we are saying thank you very much. Reverend Ben, I want you to pray for me, pass my exams, for I always be number one. We are starting exams 30th this month. I have always been number one since I was in playgroup. I want you to pray for me so that I cannot put my parents in shame. Thank you. Amen. Amen. Thank you so much. Mama, rĩrĩa Reverend egũkorwo akĩhoera andũ a ngatho, ũrete huyu mtoto ndiye aombewe. Ĩtiguo nĩguo wendi wa ngoro yake ũkinyanĩre. Bwana mũtigiteithie madamu wa kamera ndakae kwĩra hau akĩrĩraga. Msaidie sababu amelia sana. Tupigie Yesu makofi. Gĩtũngũrũ nĩ kĩrũrire. Oi moko muge Ngai amũkĩre ũgoci. Hingũra kanua gaku uge Ngai amũkĩre ũgoci. Ngai ũrĩa tũhoyaga ugai amũkĩre ũgoci wothe. Mũcoke mũgarũre moko manyu muge Reverend Ben Ngai amũtũrie, amũhithe hamwe na famĩlĩ yake. Aratũra ateithĩtie andũ aingĩ matũre me kĩrathimo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.